Itũra-inĩ rĩa Baraka Karangi gwa Kũrinũ Gatũndũ ya mũhuro, thĩna wa bara ĩrĩa aikari matũmagĩra gũkorwo na kĩrĩma kĩnene makĩria na mũharũrũko mũnene nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũmathĩnia, kuona gũtirĩ ngari kana nduthi ĩngĩingĩra itũra-inĩ rĩrĩ. Tondũ itũra rĩrĩ ritũ ona tũkĩambatia macani haha tũgĩkinya mĩaka 40 tũkoragwo tũkĩremwo nĩ wĩra na mũndũ wa mĩaka 40 thirikari ndĩmĩroraga nĩ tũngĩenda ĩtũrore na gũtũthondekera barabara ĩno itũ nĩgetha tũkahota kwambatia iria, kwambatia macani ona miumagarĩre, nĩ tondũ gatũra gaka getagwo ka Baraka gatirĩ njĩra ya kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Gaitete, gatirĩ njĩra ya kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Karangi Main. Matarĩrie thĩna mũnene ũkoragwo arĩ kumĩria mũrwaru kana mũtumia mũritũ, kaingĩ makĩrĩkana matirĩkagia rũgendo amu mateithĩkagĩra kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa gũbacanio nĩ arĩa mamakuĩte manoga. Ndĩ ũmwe wa itũra rĩrĩ gũciarwo na kũrerwo na ndĩ mũthuri. Mũtumia wakwa kana ka mbere rĩ akuirwo na ikonia akĩgwa harĩa aciarĩire o hau na gagĩkuĩra o hau. Twatwarire Kaimba Gatũndũ nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩrĩma gĩkĩ, twatũgũgire tũkĩgwa mũtaro na ngĩoria ũguo ndĩraria ũndũ aya othe moĩ nĩguo kũrĩ. Atumia mabatara nĩ kũheo ciana, tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ mũtumia angĩheo mwana angĩrwara na arwara anyitwo nĩ ruo rwa gũthiĩ mataneti makoragwo na thĩna mũingĩ, no nginya twĩte athuri nĩgetha moe ngonia matume ngonia, mũtumia aigĩrĩrwo ngonia igũrũ na aremwo nĩ gũkuĩka aheagĩrwo mwana hau mbere ya ciana na mbere ya athuri. Tũkoragwo na gĩconoko kĩingĩ mũno atumia makĩheo ciana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Moritũ ma kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ namo nĩ thĩna ũngĩ ũrĩa ũtũmaga makorwo makĩgũrĩrwo magetha mao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Mũndũ akuua mũrigo wa gĩkabũ kĩa macani gĩakinya harĩa gĩgatuĩka gatuĩka hathara, mũndũ ũcio akaga kũinũkia kĩndũ na kĩnenge nĩ gwetereirwo gwake mũtu. Haya, kuma hau hangĩ nĩ iria, mũndũ akuĩte ndoo igĩrĩ cia iria rĩkinyaga harĩa rĩgatuĩka akanyororoka akagwa. Ndĩ ũmwe wa arĩa marakuagwo na makonia haha ngĩambatio kĩrĩma ngĩtwarwo thibitarĩ Thĩka. Gũkĩrĩ ũguo rĩu mathigatĩte atongoria kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria nĩguo thĩna ũyũ ũrĩa ũmakũrĩire maitho kwa ihinda inene ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Nĩ tũngĩkaĩra anene aitũ tũmere matũthondekere njĩra ĩno ona matwethere njĩra ya kũringa mũrĩmo ũrĩa wa Karangi ĩrĩa ĩngĩ kana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Gaitete nĩgetha tũhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre, nĩ tondũ tũrĩ o a Kenya na nĩ tũrokaga tene gũthurana. Ona ngari iria cianyu cia goro mũno iria ikuaga raici kana igakua majeci marĩa mũtĩĩte mũno rĩ gũtirĩ ngĩambata haha tondũ nĩ tũmũheaga kura inyuĩ thirikari rĩ muga ithuĩ twĩya kana twĩ bata ka tũtirĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Karangi gwa Kũrinũ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.